Cira wa Mugure ukoretwo igoti-inĩ kuma Dithemba mwaka wa 2019 thutha wa Mugure kunyitwo na kuhingũrĩrwo thitango agĩkuruhanio na ikuũ icio. Na cira ucio wambire guthie mbere ya mucirithania Jairus Nga no agicoka agithamio kuma Nyeri, ugithie mbere ya mucirithania Abigail Mshila akinyitirira mucirithania Florence Muchemi, na umuthi cira ucio wakinya mbere yake rita rĩa mbere. No thengia ya uguo Mugure ni akoretwo acenjetie mawakiri yake maita matatu, akĩanjia na Cliff Ombeta agicokerera Kimani Njuguna na thutha-inĩ Kariuki Runo. Riu arenda gukorwo akĩrũgamĩrĩra we mwene cira-inĩ uyu. Mugure agacokio igoti-inĩ mweri 11 mweri wena rĩrĩa igoti rĩgatua ihoya rĩrĩ na mahoya mangĩ makonainie na cira uyu. Mugure athitangĩirwo kũraga mũtumia wake Joyce Siombua, mware Shanice Maua na mũriũ Prince Michael tarĩki 26 mweri wa 10 mwaka wa 2019. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Munene.